Rini mothe ni Thursday na ni muthenya umwe ukoretwo wina mihango mingi muno tondu ciana nyingi umuthe ni riguthiaga midterm ndaciona cionete muno na reke ngwire tondu handu tuguikarite na mbure nginya ndari guka ciana cia riu ciageire mbia atia niki itondu riri ona ngwa kijuriria njuri atiriri kajana ciageire mbeca atia imwathani by the ciana ciena mbia tondu ri handu tuguikarite kamukai na niho ciukire nyingi we gikundi we na no akona ru mukai ngituika Simon aratonya twina mbure nigthi tigukiuga ati gikombe ni gia chaine ciringigana yes maima ko by the way na ni ndona nguona tariu heka mwagetirie nguku na getia chips gachoka getia thambutha igiri na sausage yes gachoka na ni mwana wa muiretu acoke na thimu ici cia cietagwo cia tachi aikare wika riu e thimu-ini ithu no toima kona kumutiga hau twi na abu tondu riu ri no kuri areka atia no kuri araria nya ndakira ndeka mathabu indo icio atia ri ndona no ko cie kindu 12 yes karuka ciana ciagire mbia atia imwana marutire mbia ku niona ndigirwo atiriri nyuma na kuria barari ngugerete barari ya Murang'a haho waingira haria area yake no ri he handu hendagio nyama hau yes ni ndakora maiyurite hau uguo mararia nyama moko mararia moko na ngwicia gwi ngoko gwathi wa magana mugwanja wacoka woka haha area no ninge ya kabati ri haha kukurigania na mozari no rakirwo hau ri hau he handu naho ndirahona ndakora naho maiyurite ni iretu I'm telling you mararia nyama ni ndono makiria nyama ngwiciria ciana cia iretu ri ciena mbia biu niona nini ndigirwo na tondu ciena mbeca ta njira atiriri angiko no akora iretu makiria moko ri na nie ndakora kuria no ndimonire ri na boys out nayo ri boys out yo nyonire etia chips yehereire ona ndire kindu kingi gacoka itiririe tomato nyingi igakura yes ciana ici cia iretu by the way ri na mena thimu nginya ndoria atiriri ndaba ndoria atiriri how comes mwana uyu na thimu na auma thukuru guthia arathi aima thukuru koguo ni kuinuka arainuka how comes na thimu nejuria by the way waguo ni kuyuria how comes ati mwana ucio na thimu nie by the way ndatuika surprised muno tondu mwana ucio ri ewika ni aria kindu 12 na no igwana no ajira ati mararia moko na baru nicio mararia ati no urona mabangite raini mariko-ini tuu tuothe hugo mabangite raini ni nyama maratinangirio makiriaga agaciari ni ithuĩ tutakoragwo kindu atiriri ciari no makoma matari mbia ona to ukiuria kae githomo giki riu gĩgĩtuĩkire ki ona ndiroria ati kwĩna mbia maraheo thukuru gutire kwĩna mbeca andũ cio maraheo thukuru gutire na mararuta mbia ku ni ndioi tondu ungiona mwana arite irio cia 1,200 ri ewika ri 1,200 ewika ri na indo andu cia ne gutaraniria na thota ri tondu nginya nginyuete na thota ri mundu wekiriwo thambutha igiri agacoke na sausage igiri ena nguku na hena chips ri na no ucoketie thota ri mwana ucio ndarite na ena thimu undu ucio niguo umakirie muno ati ena thimu na ni kuma raima thukuru then I was like how simu ametoa wapi na uiguaga ciana icio kiria mekaga ri matiukaga ati na ngari na bathi cia thukuru acha makomboraga oyaga ngari yao ringi ukaigua te ngari yumaga Nairobi muthenya wa midterm igathie ikamagira no ndatigire thirikari ya thina muno uhoro ucio by the way nda no kuririkana iragirite andu na guku ndika ni kirinyaga aria manyitirwo ndika na mena bagi thirikari ni yaregirie uhoro ucio ikioko ni marikuagwo ri marikuo ni ngari cia na kuu kwao no ndigikana matho macio ni makirumagirwo mandigwicia ni marume tondu ndigiraga kona ngari igiri kana ithatu no riu kinjuria unjiria atiriri ni umuthi ri umuthi kuma hindiria njukirire ri kiria kingirite ndakwa gitagikinyite 2,200 ndi muthukumi muthuri alego njiraga ukagira 10 njukirire 10 amakorora mahiu na mundu okire mwana ya midterm ni ararengi akaria ngirio na ndari ethukumira akamenya guthukuma uria kwiruo nena nginya thimu ina ma airtime na ma bundles no iguru ria mothe ri tugaga atiriri mundu ni arere wake uria kwenda mtu ale wake venye nataka mwachie ile pesa yote unataka kumwachia tondu ni the question ni endelea uria ni atiriri mwana ucio wa muiretu ri
ena thimo ya touch yes na imewika metha-ine na ni guchataga kuria gwita guchat the question is wa mbere me guchataga nao secondly ni kuma aima thukuru thimo aruta kuna thimo itite kiragio thukuru kana ciambire gwitikirio aca Ojigwo ko naria mena ciana secondary ri ejigwo makiuga atiriri wathi kindu kia mbere kira kiroragwo kana mundu mwana ucio nioka na thimu niguo no kerwo wi muciari agikanyitikana na thimu ya kuingatwo nona ona njuragia ni ciake mwana arathi na thimu thukuru ni arathi ona kumugurira ni yake uramugurira mwana we form 1 uramugurira thimu ekage atia nayo ni agwika atia ne form 1 Thimandake gwire riu ona standard 4 mena thimu baragurerwo thimu ararira thimu ukaiga atiriri handu ha guthukia maturi nake kumagia mutikari kiugo na kimwana nake andu muhure mateke muroretie na nja ukamutha githuri na ukamukinya githuri akaigua wega omucomorete na nja omwoye thimu ri areka atia na agwika atia yakufanyia ni acio urenda kuhurira na wenda riria we mucio urenda kuhurira mundu ni ukwe kwina thimu ikoragwo kuu mucii ona ukire thimu ikoragwo kuu mucii na njiraga andu aingi ukorwo ni ukwenda guikara wega ri he thimu ici ikoragwo tari iria ciari cia tene ciikaraga wabici ona wabici riu ni ucionaga ino ya kunyitwo mwamiona ureo nio njega tondu ndari kundu angithie nayo ndwikikeiga no teno iguku ya studio utatake kuwa kiongo kiongo ndaigua kiongo na andi ati uri igana ndangithie nayo atethi akihuragira andu na kumukora uri igana ithiru kuona riu ura teo iga gwaku no anyita meige gwaku uri urenda kuhura ri ahuragire akahurira hau no ndangikatia ndangimekua igitiguo riu he maundu by the way kiriga especially when it comes wakinya ni ureri na ciana ici citu na thimu no on top ya mothe ithuĩ tugaga atiriri thĩno ti ithuĩ tukarigia mwanyita na tikuga ati ciana citu nicio njega muno gukira ciari angi ithe tiguo na tikuga ati ithuĩ ni ithuĩ tũĩ kurera muno gukira ari angi ithe tiguo na ithuĩ tũtiarĩ ho gĩciara mwana waku ti ithuĩ twakugagĩrĩria tũtiarĩ hau ati etagwo ndũĩ cheering squad ithuĩ tũtiarĩ hau twĩ cheering squad aca ithuĩ tũtiarĩ hau na ithuĩ tũtiũramwĩranaga na kĩ na mwana waku ithuĩ tugaga atiriri rera waku ũrĩa ũgwĩka atia kwenda na itheti waku wewe kiria wendaga agatuika exactly we munengere thimu reke ari irio cia 1,200 tondu inyuĩ muitonga mutigere openyia akerekedo wewe to pocket money munengere ga komi ya komi tondu inyuĩ mweke akainuka na cio ndio ayoga midita na itheti guo akamba kuria wega ona ndureke wage uba ona aragitinda akingira matatu ciake no uba kuma kire ategotinda akigiana na muingi atia kugiana na muingi ona kwina covid tumunengere uba aikorogio nginya ngomu kuma kuria ngirinyaga nditiguo we niwe uikiri ureka atia urarera na we no niwe uramenya kiri ureka as of now no sometimes by the way ona ithuĩ tukirora ri ona twino nyihu ucio wa gwikorwo tutiri areriega ri ni turoraga no twaikeri ithuĩ tukona haha hatikaumirira ngi tu wega hatikaumirira wega haha hatikaumirira ngi hatigathie wega hatigathie wega tondu mwana tocio katatha ta ici gugituika ati ena thimu ndirakirageria kuyuria ona tha ici ndirageria kuyuria ekurutite thimu ku tondu gutire thimu gutire kindu gitagwo thimu angituika ati narari nayo thukuru ati ni hindi uma nayo kana ati akigurire umuthi kana agurire umuthi koguo ni kuga atiriri thimu aturite nayo kuri uria hithaga kana kwi haria hithaga akaingira na thimu na ni njua na mucie wendo we mwana ucio waku ni ari thimu no maita maingi tondu gitindanagira ri no uranyua na tariu kwina kabi uri ni urahingirwo mutionanaga ri riu ndukame Andu atindanira kumenya thimu yake agicoka cukuru yathire ku amigire ku akora tenda amehingira ri tondu agua kunengere akwire ati no na in fact ona mucie ni kiareka na thimu ni agwika ati reke akugukorwo na thimu imwe ya mucie itugerio gutucoka tuigwe karumbeta kahuhu aya watu thikiriirie mogora Masai mona kata wakoni akoragwo na thimu inyu ni mwatigo karumbeta kahuhu akori ati ndiakoragwo na thimu ene ndamugorire na thiaga nayo thukuru inyu ni mwatigwo kana mwathie ku ndu ithu ona gutire mundu ungikugiriria ona gutire mundu urakwe no ngimenya tukiaria ugo turi arithia uigwe puri
karumbeta akarugo harithi ulo ojoke wigwa tiriri ari marakuria tiriri kabe atanaigwa karumbeta kama yahe kariko irithi kuigwa ndio ukiari horo oleri mwega akwera tiriri naigwa ta Kristo okite ai kondo na kai kondo na kai eterera gaku tondu ni twiri oria anazia kioria kwenda twina mbia pesa twinacio kama kawaida. Asante sana. Shilingi 300 matatu.